Kwa ihinda ria mieri ĩna, muciĩ kwa Njoroge gũtuire na hema ya maithori o muthenya magĩcakaya gĩkuũ kĩa Lucy Wairimu, ona thengia ya mwĩrĩ wake gũkorwo rahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's kũrũmĩrĩra thirĩ mũnene ũrĩa ũraremete kũrĩhĩka. Kũhĩtũkĩra ihoya rĩa ũteithio kũrĩ nyũmba cia mohoro, rĩu Njoroge arĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho thutha wa andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kũrĩha ngarama ĩno na mũthia kũhurũkia mwendwa wake. Nĩ wega mũno nĩ njokeirie Ngai ngatho, nĩ ndagwetete na kanua gakwa no nyendie mwana nĩgetha thike mwendwa wakwa. No rĩu nĩ njokeirie Ngai ngatho, ngauga ona mwana ũcio ndikwendia na maũndũ marĩa mothe Ngai anjĩkĩire nĩ mũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mawĩko marĩa anjĩkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Chege, ũmwe wa arĩa marateithĩrĩirie kũrĩha ngarama ĩno, nĩ eranĩire gũtwara rĩandĩkithia rĩa watho thĩinĩ wa mbunge, akĩenda thibitarĩ kũrekagĩrĩria mĩĩrĩ ya andũ rĩrĩa makua angĩkorwo bamĩrĩ ciao itirĩ na ũhoti wa kũrĩha ngarama cia thibitarĩ. Mũndũ ahurũka nĩ anai mwĩrĩ mũndũ akahurũkio. Mũtigarĩre na bamĩrĩ na mwandĩkanĩre mũrĩkanĩre ũrĩa hihi mbiru ĩkarorwo. No kũiga mwĩrĩ nĩ gũteithagia kweri? Na thutha-inĩ ũhoro na nyonago na ta Kenyatta maikara mĩeri igana ũna macokaga makoya mĩĩrĩ ĩyo magathiĩ magathika thĩinĩ wa mass graves. Koguo magatiga bamĩrĩ ĩna ruo maita maigana? Maita merĩ. Mũndũ egũkua reke etĩkĩrio ahurũke, bamĩrĩ ĩcotage na maũndũ macio mangĩ. Noguo nĩguo tũgwĩka ta mbunge, tũnyitanĩre hamwe tũthondeke watho wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ahurũka angĩkorwo ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha mwĩrĩ ũkarekererio. Ona kũhanũra ũguo, Sabina nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa ũrigitani wa NHIF nĩguo kũnyihia ngarama ya ũrigitani. Nĩ tũrarĩrio nĩ president tũrerwo atĩ andũ othe rĩu marĩhagwo ũrigitani hatarĩ marĩhi, no ndũngĩheo ũtarĩ na gakandi kau. Na nĩ ciringi 500 gagakava we ona wĩna ciana ciaku 10 na mũtumia gagakava 500. No na kũngĩremerera rĩu ũngĩthiĩ wĩna gakandi kau ngono warĩhĩte mĩeri igana ũna, mũndũ athiaga akahũrwo faini ũkarĩhĩrwo nginya mbiru nene mũno. Thutha wa mathiko, Njoroge nĩ aracokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũmũnyita guoko, kũmũmĩrĩria na kũmũteithĩrĩria kũhurũkia mwendwa wake. May God bless you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.